Rũciũ nĩguo mũthenya wa mũthia wa arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi gĩa form 1, no na kũrĩ o ũguo Isaac Njoroge na Mary Njoki arĩa nĩ aciari nĩ matwarĩte Mateta mbunge-ini ya bururi makĩenda kũmenya wuigiririki na mutaratara ũrĩa wahũthĩkire harĩ kũmaka kigeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku. The children of Kiambao, Honorable Speaker. Hĩndĩ ya ndereti ĩno, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa augĩte andũ aingĩ matiaiganĩire na maumirira marĩa marekereirio kuona ihinda-inĩ rĩrĩ ukoretwo na king'uki gĩa COVID-19 ti arutwo othe magĩire na kanya kaigananu ga guthoma na mitambo ya kĩrĩu rĩrĩa marĩ mĩciĩ. The results that came out of the KCPE marking for this year, the 2020 class, Honorable Speaker, were indeed skewed against students or pupils who attended private schools. Nake mũmbunge wa Emuhaya Omboko Milemba nĩ ahinyĩrĩirie kuga andũ arĩa makuruhanagia na ũhoro wa igeranio nĩ andũ marĩ na wuigiririki na ũguo harĩ bata thĩna ũmenyeke harĩ ũrĩ, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ ti ta hau kabere. Since the time Minister for Education came in as Honorable Matiang'i removed the idea of grade point average. So there's no moderation is marking. But I'm happy that even if that is not happening, we shall have a chance as the Education Committee to now scrutinize and see if there was any other form of method that was used away from the normal marking methods that are used. Ndereti ĩno ĩkinyĩte mbunge-inĩ kumana na mateta ma aciari arĩa ciana ciao ciathomagĩra mĩciĩ kũhĩtũkĩra ũkinyanĩria wa kĩrĩu na igakorwo mathukuru-inĩ ma andũ kĩũmbe, no maumirira ma kigeranio kĩa mwaka mũhĩtũku monanirie thukuru cia mũingĩ nĩcio ciekĩte wega thengia wa gũkorwo irĩ mĩciĩ itegũthoma. Ambunge no moigĩte gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũthutũkanio wa ciana amu arutwo othe mekaga kigeranio kĩmwe na o mũrutwo agĩrĩirwo kũheo moimĩrĩra marĩa we egwatĩire. Exams are set. They are set for all the children of this country, and there should be no discrimination as to where one went to school, so that you can get a special favors or you get special sheets of paper for you to do. Upon the petitioners to bring that data, the data that they've said they have in place, so that you can subject it to tabulation and see whether there is a normal distribution curve. Is it skewed on the left? Is all skewed on the right? Mũmbunge wa Kiminini Chris Wamalwa nĩ endekithĩtie kamiti ya mbunge ĩgiĩ githomo yambĩkie ũthuthuria wĩgiĩ mateta maya na maumirira manĩkwo kũrĩ mũingĩ. Who does the moderation of the exam? Ordinarily, Mr. Speaker, when an examination has been done and you tabulate the results, ideally we should have a normal distribution curve. Then it's obvious something was done. And I'm calling upon the Committee on Education. They should do a proper audit. And this alone, Mr. Speaker, if the CS has slept on the job, the CS should be impeached immediately for compromising on the integrity of the exam, Mr. Speaker. Rĩu wĩra ũrĩ kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo kwenjera na kũheana ũma ũrĩa kigeranio gĩkĩ kĩa makirwo na maumirira kana marĩ na waragania kuona mateta megiĩ kigeranio gĩkĩ mambĩrĩirio o maumirira ma kigeranio gĩkĩ manĩrĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.